Kuma mwaka wa 2013 niguo mbunge cia kaunti ciarugũririo rungu rwa watho wa utamburukia wa mahinya matũra-inĩ. Mbunge iria hamwe na ruhonge rwa wathani wa kaunti rũgĩtongorio nĩ Ngabana ikoretwo ciĩhokeirie ũkinyanĩria wa motungata ngũrani ma thirikari kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ. Na nĩguo kũgacĩrithia ũtungata ũyũ kũrĩ mũingĩ, mbunge ya Naikuru na ĩrĩa thikũ-inĩ ciayo cia muthia cia wathani nĩrugũrĩtie chambers njeru ya gũtwarithĩrio mĩhang'o ya mbunge ya Naikuru, na ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkuua ajumbe 100 ĩkĩringithanio na ihinda rĩrĩ rĩna ũhoti wa gũkuua ajumbe 78. Spika Joel Kairu akiuga waramia ũyũ ũkĩte nĩguo gũthaĩrĩra kuongerereka kwa ajumbe kũngĩkagĩa na ũthũrimi mwerũ wa mĩhaka. The construction of this main chamber started back in 2019 and was constructed and furnished at a cost of 303 million. It has a seating capacity of 88 members, a public gallery with a seating capacity of 60 people, media center up here, archives and modern cafeteria. Akiaria mbunge-inĩ ĩno, Ngabana wa Naikuru Lee Kinyanjui na ũrĩa uma mũgeni wa gĩtĩo nĩagathĩrĩirie wĩra ũrĩa ajumbe mbunge-inĩ ĩno marutĩte kuma maingĩra wabici, akiuga ũrutithania wĩra mwega nĩ ũteithĩrĩria harĩ kũgacĩra kwa ũtambũrũkia wa mahinya. And I want to say that we had one of the most dynamic assembly, and I'm also right in saying we passed a record number of bills in the 5 years that this assembly was here. Kuringana na area ya MCA mbunge-inĩ ya Naikuru aikĩreka rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa ũtambũrũkia wa mahinya nĩmonanĩtie wĩrutĩri na ũtongoria mwega kũrĩ mũingĩ, makiuga tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikinyanĩire Naikuru nĩ ũndũ ajumbe aya megutuuura merahĩire. Riri akĩendekithia kũrugũrio kwa cikaro cia mbunge matũra-inĩ nĩ thirikari ĩrĩa kaiyũkia wathani ithurano-inĩ ciũkĩte. So when we set up a chamber like this, it will be here for another 40-50 years. So we were not doing it for ourselves, we were doing it for posterity. And many of the other projects that we have designed and continue to implement for the benefit of future generations of Nakuru. Huku makiendithĩria ajumbe mbunge-inĩ na ũhotani kiumia gĩũkĩte, Ngabana Lee na spika Kairu nĩmorĩtie mũingĩ gũthingata thayũ. Wale ambao wamehakikisha kuwa hii kazi imefanyika, na hawa ni honorable members wetu, kwa hivyo si mwapatia at least wakuja wa enjoy hata hii kazi yao, the labor of theirs. In the 5 years that we've been here, devolution has been put to tests, and I want to say I can proudly confirm that devolution works. When I come here, when I go to our hospitals, when I see the roads that we've done, when I look at the bills that we first see in the county assembly, I have a lot of faith that devolution in another 10 years will be at another stage. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.